Acha tuifungue. Akiaria hindi ya igongona ria kuruguria tabarĩra iyo gavana Badilisha augite ruhonge rũu rwa kĩrĩu nĩruo muhiano wa uria honge iria ingĩ magũkorwo magiaka cigũkorwo cihiana, akiongerera ati atumia aria mohete nda rĩu nĩ mathengeirio mũrigo wa gũthiaga thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Ol Kalou gwetha motungata nĩ gũkorwo ruhonge rũu rwerũ rũrĩ na macini cia kĩrĩu. Tura rĩrĩ surround kwĩna andũ aingĩ mũno. Nĩ tũrakoretwo twĩna ihinda iritũ mũno rĩa kũrĩa tũrĩtwaraga arwaru aitũ, especially aria makinyĩte ihinda rĩa kũheo ciana, na kĩo twoka kũhingũra mũradi ũyũ tugacokeria thirikari ya Finland ngatho ĩrĩa tũnyitanĩire na harĩ kũrĩkĩrĩria mũradi ũyũ. Augĩte thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na mũbango wa kũgacĩrithia motungata na mĩako thibitarĩ-inĩ citiganĩte na oho gũtigĩrĩra cirĩ na aruti wĩra kũigana nĩguo ũtungata ũgacĩre. Twaruta equality structure tuona rĩu kũu thĩiniĩ rugari kwĩna rugari twana nĩ tũrore wega, kwĩna oxygen, kwĩna maũndũ mothe, na nafikiri this will be our sample, ndio tutaona tondu kuria Njororo kũcamũka nĩ tũraka maternity. I think we can finish it using this standard. Atongoria a thibitarĩ yo hamwe na aruti wĩra maugĩte ũnyitanĩri mwega gatagatĩ kao na thirikari ya kaunti nĩ wa bata mũno harĩ kũgacĩrithia mĩako na ũtungata thibitarĩ-inĩ ĩyo. We have found that you are the only governor that has withstand with us CHPs. Uracoka ũratuongerera mbeca, gũtarĩ gavana ũngĩ ũrĩa ũrongerera mbeca. Uracoka ũratwĩra tuthondeke CBOs cia wodi nigetha kinya maendeleo maria mothe mariũkaga through muthuri ũyũ haha wa Embu MCA agatũririkana. No request ĩrĩa ingĩkorwo ndĩnayo our Embu governor nĩ ũrona structure nĩ ũrĩa hana ndiratwarana nake facelift tũngĩtwĩkĩra facelift gaka ũguo ũtwakĩre ũtwatĩria rangi ũguo at least no tuigue twisettled hani wega. MCA wa Kanjuĩrĩ Thua wa Gacino augĩte rũhonge rũu nĩ rũgũteithĩrĩria na njĩra nene kũnyihia mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ ya JM Kariuki na oho kũgacĩrithia ikĩro cia ũtungata kũrĩ atumia arĩa mohete nda. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Nyandarua nake akĩranĩra gũtigĩrĩra kũrĩ na ndawa cia kũigana hĩndĩ ciothe. Tarĩu atumia marauma Gatumaini magathiĩ kũndũ gwĩtagwo Karau, magathiĩ Naikuru, no rĩu yũkĩte hakuhĩ na mĩciĩ, andũ maigua arĩa mekũigua nĩ mekũheo mwana magathiĩ ro hau mũciĩ o hau Tumaini, na hena thibitarĩ njega ihana tarĩ nĩ health center no ihana tarĩ level 5 tondũ machinery iria cikũu cia mũndũ akĩheo mwana nĩ cia thibitarĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ. Koguo niĩ no nyende no ndĩmacokerie ngatho Finland na thirikari itũ ya kaunti. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.